Kale mundu ukitheka miha. Kale mundu ukitheka ciagira kuo. Njogu. Yes. Na KWS. Matikorage njogu icio. Matikorage. Ona he muthuri. He makaratha mero. He muthuri tagwo Magua. Ni macinyite ore manyitaga. He muthuri tagwo Magua. Rira igwire ndeto iyo ri. Ori atiriri. Ati cio noku. Hero cirona kai kirimo tha gikuyu. Ni cia jamba kaninga. Hero emo ni ajamba na emo ninga. Okay. Taredo. Talegrado. Wathiko baba. Ikumi kama. Iko kama jumu. No merie okay. Ikai, no merie okay. Iyo ndira mikama ile guka guku. Irigwa gikuyu. Iyo njugu irigwa gikuyu gathie tandege. Reke njigua hareire. Na mundu kumenya hareire anjirire. Ni ndaruta wira gwa KWS na ni ndagura iria na matia manyire. Nginya ngirikaya. Ndino miaka 80 na njaumire menyetwo. No nginya umuthi ngithi gucera ofici aria arutaga wira. Mbogocithia mwico wa rugiri. Simenya ni oka. Ni cimenyaga ni ndoka. Na ndathi kora pension. Na ni ndathi kora mbeca ciakwa cia pension. Gukinya uguo hakiri njogu yanyonire githie Masai Mara. Turia nacionagia. Gatheti ya Taifa Leo. Nayo gatheti ya Taifa Leo ri. Ha page ya mbere ha kianda riu mwena uyu ngiri baba yao. Mwena uyu ngiru ni anduri. Korea gogwetwo Makueni. Eneo ya Mariri. Yes. Kwena andu marakobia thauti cia nyamu makiia mifugo. Na irauga waiga sauti za fisi kuiba mifugo. Batahiti. Tawagari andu a Makueni moigwa mundu agamba tahiti. Mumenye ni ng'ombe yanyu irathie. Hadi ndo kuimeja. Kuimeja. Raiwa hatariri. Wafugaji kutoka eneo la Mariri, kaunti ya Makueni, wanaishi kwa hofu kutokana na uvamizi wa wezi wa mifugo ambao wamekuwa wakitoa milio kama ya fisi ili kuwatisha kabla ya kuvamia na kuwaiba. Mraiwa wanyu iko ine. Wewe hitia bango hapo huo. Afika kati. Ni thekaga. Itine thekaga. Itine guthagia stress hivi. Reka kwire ng'ombe gacoke gathie. Ndakora maigua hiti. Muthire uga ndiro cia thiriri. We kwanyu ni gukinyite ndo semarania ta hiti auga. Nigua kike umwe guku ri. Nigua kike umwe guku ndo ndagacoka. Niki? Ndamuringire uria hiti we gubagu. Ni ndaiguire ndumaine ngĩigua igua nengera nyori. Ndamuhũrire haha ngathekano ya mũnyiginyigi na Ithurai. Ngĩtigithũkania kaĩrĩ ka mũting'oe. Nĩwona harĩa mũting'oe wa mũndũ warĩ. Ha gũtirĩ. Gĩtwarĩ nũgũ. Nĩguo atĩ science yugaga. Mũting'oe kĩgwa. Atĩ watuĩka tũtuĩke andũ rĩ atĩ mũting'oe ũkĩgathũkana. Ũgĩtwo mwaraika. Ũgĩtwo mwaraika atĩ magĩtũgĩa irima. Matwagĩa irima. Njiguaga thengi matwagĩa irima nĩrekaga atĩ.